Kũraringana na harĩa gĩtĩ. Timũ itiganĩte cia thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Murang'a ciitĩkire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Makũyũ gũkumuthũrana mathako-inĩ matiganĩte. Mathako maya mauma ma mũbira wa magũrũ, volleyball na netball na harĩ o mathako hegwethagwo namba ĩmwe. Nĩ tũkoretwo na challenges cia indo cia mathako no rĩu kahinda gaka county government itũ ya Murang'a nĩ ĩingĩrĩire na ĩka organize the first county ball games na nĩ tũkũhota gũcokeria thirikari ĩyo ngatho mũno. Ũkĩringithania namba ya anake na airĩtu arĩa megũthakaga, anake mauma aingĩ gũkũ airĩtu makĩũrio kũhĩmbĩria mathako matiganĩte. No nĩ ngũhoya tũirĩtu twitũ na to tũirĩtu nginya atumia twĩhe mathaa tũingĩre polytechnics citũ kwĩna maũndũ maingĩ marathomwo maũndũ mangĩmateithia nginya mũtũrĩre-inĩ wao. Kũringana na abithaa mũnene wa thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Murang'a, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũrana taranda cia mbeũ njĩthĩ. Na talents ici nĩ itũteithĩrĩirie tondũ nĩ tũronete atĩ our young people tiga gũ train ũhoro wa technical talent ici marathomera gũkũ kana ici maratuonia mũthenya wa ũmũthĩ ciĩgiĩ mĩbira no ihote kũmateithia mũtũrĩre-inĩ wao. Rĩu timũ ici ciarĩkia kũhotana igathiĩ kwĩgarĩka na timũ cia kaunti iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Makũyũ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.